Rogado ne gukorwo ni we utuheaga utoria thini wa mwathani witu Jesu Kristo niguo undu ucio ariu nare aithe witu aria nyenda ikaraga imwe handite wega mutikanenyenyio ni undu ona uriku tura imwe handite kuma wira-ini wa mwathani tondu ni muwe ati wira wanyu thini wa mwathani ti wa tuhu no ende igai ria muone tukaheo ona gwata magai maria mothe Jesu Jehova Ngai eriria riothe magwetikia na mana titheru nake Josefu ndungata ya Ngai akigia na mwihitwa na Isiraeli na akimera mangigakorwo ũkombo-ini matikanatige mahindi make bũrũri wa ũkombo makamakua mathie namo tondũ ni mahonokio ni kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus na nĩ rĩo thama atĩ nake Musa agĩkua mahĩndĩ ma Josefu agĩthiĩ namo o ta ũrĩa Josefu erĩte andũ a Isiraeli mehĩte atĩ nĩ mageka rĩrĩa augire atĩrĩ rĩrĩa Ngai akamũhonokia mũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ nĩ tũkũruta mwĩrĩ wa mami witũ nyenda mũno mbĩrĩra-inĩ ĩno na tũkũmũruta narĩo irima rĩrĩ rĩtigwo rĩrĩ o irima tu o ta ũrĩa irima rĩrĩa rĩngĩ rĩngĩenjwo rĩrĩ rĩa gĩtũmi o kĩngĩ o gĩothe hatarĩ ũndũ o wothe ũngiuma mũndũ o wothe thutha arĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ ona kana arĩ wa ndundu arĩ ho mahinda marĩa twamũigire ũkiri-inĩ coka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciathirĩte ona rĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru nĩrĩo Jerusalemu ĩgĩikũrũka riumĩte igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirwo mũthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ ake nake arĩikaranagia nao nao matuĩke andũ ake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao nao nĩ egũtuĩka Ngai wao nĩ ekũmagiria maithori mao kana ruo rũtigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie nama we Jehova Ngai ũkĩruta mwĩrĩ ũyũ mbĩrĩra-inĩ ĩno kĩwombo na gĩtheru kũngĩkorwo gwĩ kĩeha kĩanagĩa ruo kana ũndũ o wothe ũngĩũkana na gĩtũmi kĩa mami gũkorwo akomete mbĩrĩra-inĩ ĩyo mwathani Jehova Ngai reke ũmũthĩ ruo na thĩna ona maithori cikinye mũthia nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa maandĩko maku ma kũguũrĩrio nĩ tũgwĩka ũguo tũrĩ na ngwatanĩro ĩmwe theru na kĩongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kuona nĩ kwandĩke atĩ nao andũ arĩa metĩkĩtie matikuwa nĩ gũkoma makomaga ona maroho mao matũũraga marĩ o muoyo wee ũrĩ igũrũ mũno na wonaga hitho-inĩ harĩa mũndũ atangĩona tũtongorie twĩke ũndũ ũyũ tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru mwathani naguo ũhonio tũhe na ũtũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩwe kuona ũguo nĩguo wee ũtariĩ mũtheru wa Isiraeli wega na tha ciaku ona ũtugi waku mũingĩ Ngai ũrogĩa hamwe na bamĩrĩ ĩno itũ yothe hamwe na ciana citũ iria tũciarĩte ona njiaro citũ na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ ona rĩa mwa mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya ona nĩ twetĩkia oro ũguo ũguo nĩ twarĩkia na nĩ tũkũruta mwĩrĩ wa mami mbĩrĩra-inĩ ĩno na tũkũruta twĩtĩkĩtie atĩ
ruona maithori marea mabere ne magukinya muthia. Amen. Na tondu mutharaba uyu wahandetwo ni tondu wa mami witu gukorwo ari mukristiano mwitikia na wahandirwo ni atungatiri ninguruta mbirira-ini ino yake ni tondu umuthi mwiri wake ni uguthama kuma haha nginya hindi iria ya kuguranirio igakinya. Uguo endwa a Ngai ithuĩ tũnganĩte haha no tũrute mwĩrĩ ũyũ rĩu gũtarĩ na thirĩ ona ũmwe ũngĩkorwo ho wĩgiĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie kũhĩtũkĩra Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Yeah.
Nada, menaco na teva,
Yeah, no.
Yeah.
Mamá, ¿qué está pasando?